baba. Asante sana. Mike tafadhali. Cho. Asante sana brand yetu kwa sababu ya kutuletea Leveland. Mungu awabariki sana. Mwadhani cho. Haya tuko kwa mwadhani roho. Asa kupiga wega. Haya leo huko mwadhani roho. Amen. Ndio tunaona kuna ndio. Tukipiga wega. DJ kwena Ngai mutikaigwa wazi kwena Ngai andũ a Ngai kuna Mungu hapa, msiwe na wasiwasi wowote ule. DJ inangoja wewe. DJ inangoja wewe. No nginya tuingirie mutungatiri witu na gitio kiria kimwagiriire. Najua kuna pia waheshimiwa wamekuja na no nginya tuhe igongona gitio ndio mambo yote ikuwe sawa sawa. Na hii ni mambo ya mafuta. Hii si mambo ya mchezo, hii ni mambo ya mafuta. Kwa hivyo mambo ikuwe sawa. Haya tupeane njia hapo. Level ndio ndio iko ingira. Pole. Haya. Utokoli magana igoro kwa gaido imaga kwenda ine kwando. Atia. Adura gironda ni kaya kamuro na gaitirio maguta. Usio mutherie na mwamure ni gainya. Ugamirio bere andu mamenyene. Urathimerio tokoria. Utokoria mioyo ya andu aikene kinyene. Kayura thimanagira. Ona gwitiriria maguta na thayo ni. Kayu itanagiriria. Ucio mutherie na mwamure ni gainya. Ugamirio bere andu mamenyene. Urathimerio tokoria. Wapi kelele. Asante. Shikilia DJ. Tondu maundu no nginya mathie na mubango. Na tuhoyaga Ngai atutwarithie uria Ngai laini yake arenda. Githĩ tiguo? Na tondu ndiramenya muheshimiwa
Mheshimiwa Rigathi Gachagua nĩ kũingĩra araingĩra. One oguo. Sikiria DJ. Na tondu tũrĩ ogĩ kĩroho. Ngwenda Reverend Maina wa OTC. Reverend Maina wa OTC. Nĩ athikĩrĩria ũyũ. Reverend Maina. Ngwenda ũthikĩrĩrie. Wethe atungatĩri maigana ona a born again. Mathiĩ mamũkĩre. Mũthiĩ mwamũkĩre. Na rĩko nĩ arathikĩrĩria. Mũhe ikanya athikĩrĩrie. Ndĩrenda woye atungatĩri aigana ona a born again. Mũthiĩ harĩa mwamũkĩre Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Na nĩ ũgũthiĩ na Mheshimiwa wa Mwea. Na atungatĩri maigana ona. Nigetha maũndũ mathiĩ wega. Na raini gũthiĩ ũguo. Tuko sawa? Tuko sawa? Atungatĩri a born again. Thiĩ hau mume. Atungatĩri ta 10. Nigetha raini ĩbange. Aya angĩ twĩbangage. Reverend Joshua. Wewe haha. Eni. Wewe hau.